uturongorerie no tuhotanahire maundu-ini mothe tukiga irua ria mwana wa kahii rikoretwo kuo o mwaka indi irua riri ni riatagararirwo bururi-ini wa Gikuyu mwaka muthiru kumana na ucenjia wa mutaratara wa githomo kuria ihe iria ciaruithagio ciarikia kirathi gia kanana ciambire kuingira grade ya kenda niguo cikorwo cikiuma thukuru wa muthingi. Kuringana na muikarari giti wa kiama Murang'a niwe Mwangi wa Njuguna, irua riri ni rigucokereria wona thukuru cia hingo. Muikarari giti uyu akiuga kiama gigukorwo gikuruithia o tuhi twa ruriri rwa Gikuyu tu, amu muoroto wao ni kuriira kirira mutugo na muikarire wa Mugikuyu ndukanorire. Ciana cikaingira iteri mweri 10 cicoke ciume mweri 20 wa Novemba. Twina ringi kuria Kiharo cukuru uria witagwo Elite School nacio cikaingira mweri 12 ciume mweri 22. Kangare ni me cukuru uria witagwo Kangare Preparatory seminar ya mweri 18 makaingira mweri 12 macoke moime mweri 11. Gatanga 21 Gatanga kuria gwitagwo gwa Kagira Memorial Academy ciana ikaingira mweri 14 seminar ya mweri 18. Ciana cingire mweri 13 icoka ciume mweri 22. Mwena wa nakuria Kianda Murang'a na Kianda Ithanga ciana ni igathie cukuru witagwo St Rita Academy ikaingira mweri 13 na ciumire mweri 22 wa Novemba. Koguo mweri wa 11 niguo tugukorwo tukigimaria ciana citu, niguo tugukorwo tugicithomithia. Koguo cikiria thiguku ikagaria ciruite na cihetwo mataro maria magirire. Athuri aya makihinyiriria bata wa ciana kuruithio na gutonywo ndugira na kirira kia unduire kieha kinene ari uria Agikuyu mathiete mahukitie ruthiomi rwao na njira cia ageni. Aciari maundu maingi mutingimenya tondu unduire witu ni twarekirie na tondu ni turenda kirira gitu gicoke mukaro na twina athuri a kiama itikirai please cianyu kuria athuri tucithomithie uria ciagirire ona inyuĩ tumuthomithie nigetha tuthie wega ta ruriri rwa unduire witu. Ririkanai ati gutire ruriri rungi tiga ithuĩ rwa Gikuyu tugiaga na ngarari na maundu ma unduire witu, no ithuĩ tukoragwo tugikararania haha na haria hangi. No mathingatite aciari kurekagiriria ciana ciao iria ciri matauni-ini guceragira macuwe na ndera ciao iria ciri gicagi na niguo makegwatira ruthiomi rwa Ugikuyu kuona nyumba na rika itiuma naguo. Wakeigua kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyako horo kuma metumi Ndigi Maguru. Ritwa riakwa ni Sarah Wambui wa Mwangi.